Riria maumire murango-ini uyu na kugeithania ngeithi cia thayo, President Kenyatta na Raila Odinga ni marahurire mwihoko wa Kenya, mwihoko wa ati nima Kenya ni nene kuri mundu o wothe, mwihoko uria warehire thayo bururi-ini thutha wa ihinda riari iritu muno ria rumena rwa kinduriri ruria raumanite na githurano kinene kiria kiareganitwo nakio ni Raila Odinga. Kutoka hapa tunataka kuunganisha taifa la Kenya ili tutembee pamoja kama watu moja. Na kuma muthenya ucio uteti wa bururi ugicenjia biu na atongoria aya eri makiambia kurutithania wira hamwe, undu uria wagegirie andu aingi na muno ateti a miaho ya Jubilee na ODM aria matari na wiki tiga kurumirira uria kurekwo. Ndio sababu tulisema handshake tutaleta mashinani. Tuendelee kutembea na baba. Munaunga mkono tuunganishe wa Kenya. Ona gutuika ti atongoria othe maiyukirie wiguano uyu, aingi manyitanire thabari-ini ya kunyitithania nduriri ciothe na kuhunjia urumwe muno icigo-ini cia bururi iria nduriri nyingi cikaraga. Naho haha Raila Odinga akiambiriria kunyita mbaru tabarira cia thirikari ya Jubilee, ona gutuika akoretwo akiorotwo ni undu wa kiria gutuikaga ati arahuthira kamweke kau kwiyethera mayo ma kiuteti, undu uria areganite naguo biu. Sio mimi nini ya Raila au Orengo au Kuria au Ruto. I want to say for all the things that I did say or do on behalf of all our teams, I want to ask for your forgiveness. Mbere ya ngeithi gutire minister wa thirikari ya Jubilee angiendire kuonekana Odinga, no riu ona amwe ao ni mathiaga kumucerera wabici-ini yake mwena wa Capitol Hill. No ona gukiria uguo haho iria ikoretwo kuone ati kuma Odinga agiathiriti na President Kenyatta, mwaho wa uregani no waninirwo hinya na uguo ugwati wa guthukagia mbeca cia muingi ukaingira kuona gutire mundu wa kuhuha firingi. We must move from the handshake to handcuffs. This is the message. We must move from handshakes to handcuffs. Riri tirio riari rita ria mbere ria Odinga kwamukaniria ngeithi cia thayo, ni ukuririkana ati mwaka wa 2008 thutha wa githurano kiria kiagumirwo ni ngahiha, Odinga ni amukanirie ngeithi no ria wari President Moi wa Kibaki, ngeithi iria cia horoirie bara iria yakiriirie na gucungirira ikuo cia andu Ya Kisumu. Kuma ngeithi ici cia mukanirio abunge aria matuire mahurite thirikari ni mahorerire, nao aingi makiroreria marakara mao ma kiuteti kuri munini wa President William Ruto uria ni thu nene ya kiuteti ya Odinga. Ruto na arumiriri ake makoretwo makiona ta makunyanirwo ni President Kenyatta riria ambiririe thiriti ya kiuteti na Odinga. Shida ya Kenya ni viongozi wakora na matapeli, watu ambao wanasema haya wanafanya kinyume. No ona kuri uguo kuri a Kenya makenereire ngeithi ici makiuga ni cimahete thayo wa ngoro. Kulingana na venye walisalimiana, wa Kenya walifurahiana sana kwa sababu kitu ya kwanza hakuna vita, hakuna mambo ya kupigana na venye inaonekana tulitulia sana. Handshake yo ri ni teithĩtie a Kenya kunyitanira moso go fight tribalism. No handshake yo ya andu aya eri ya tongoria aya eri ndiagiriirwo gutuika ati ni kugayukania thirikari to ria rimwe turona okorwo na gutiri mundu ugatuika president ukire murango wa thutha ko ni akwenda gwathana Kenya oke Kenya gwathana ni mundu ukire irebe-ini ahurwo kura no wananchi no ndangiathana kuma murango wa thutha. Kamite iria yombirwo kuya mendekithia ma a Kenya uria mangienda ngeithi gatagati ga President Kenyatta na Odinga cimateithie ndire irarikia wira wayo ona gutuike koretwo igicera miene itiganite kwaraniria na andu, na riu ni hoete kuongererwo ihinda ria mwaka umwe kumahotithia gucera kaunti ciothe. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kiama Kariuki.